Rũĩ rũrũ rwa Tana nĩ rũkoragwo rũrĩ mwĩhoko kũrĩ aikari aingĩ kaunti-inĩ ya Tana River. Amwe aikari aya nĩ aikari a Lakole mwena wa Galole kuria matuikanagia ng'ongo na ng'ongo magietha itata rĩrĩ rĩa bata. Shida yetu kubwa ni maji. Kama mnavyoona hapa, nilikuja kuanzia saa 8 mpaka saa hii bado sijafika kwangu, na mnaona hapa tuko wengi. Angĩ mararaga ng'endo-inĩ matarĩ maranyotoka hamwe na mahiũ mao, ũndũ ũrĩa maigaga na wagagu magĩcũrania mĩciĩ yao mamĩtiga ĩtariĩ atĩa. Na wengine wetu walilala hapa kuanzia jana usiku mpaka sasa mifugo zetu bado hazijapata maji. Hivi hatujui kwetu kunaendelea nini, kwa sababu tunachukua muda mrefu sana kuchimba hiki kisima. O marĩ macaria-inĩ athuri na atumia makaiguanĩra kwenja ithima, mĩhang'o ĩrĩa ĩkoragwo ĩmang'etheirio ũgwati na marauna twara magĩtara ikuũ iria cionekete ica-inĩ ikuhĩ. Inatuchukua muda mwingi sana kuchimba hiyo kisima, kama siku 10 ama siku 14, na hii hali hii imeendelea sana, imeathiri uchumi wa hii area. Challenges zingine ni wakati watu wanakufia kwa hiyo kisima, kama mwaka wa 2018 na 2019 tulipoteza watu kama 2 katika hiyo kisima. Riu marahoya thirikari na ikundi itiganĩte imakwetha na imanyotore na mahiũ mao na maaĩ matheru ma mahũthĩro. Tunaomba serikali tusaidie angalau iweze kuchimbia hata kama ni kisima. Haha noho hatigĩtwo harĩ gĩthima kĩao kĩa mwĩhoko nginyagia rĩrĩa kĩrĩro kĩao gĩkaiyũkio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.